Infotrack Research and Consulting etagwo Angela Ambitho arauga ati Akenya gicunji kia 53 harĩ igana marauga bũrũri ndũthiĩte wega. Akenya gicunji kia 30 harĩ igana marauga nĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Kũndũ kũrĩa ndakora andũ matakenete nĩ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi gicunji kia 61 harĩ igana, Western gicunji kia 38 harĩ igana, Nyanza gicunji kia 37 harĩ igana marauga thirikari nĩ matwarĩte wega. No gicoka ũthiĩ Central na North Eastern gicunji kia 40 harĩ igana marauga bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere wega. No ndakora rĩu ningĩ ndathiĩ harĩa kũrĩ na Kenya marauga atĩ thirikari yathurĩtwo nĩgetha ĩteithĩrĩrie andũ arĩa makoragwo mena mathĩna. Akenya aingĩ makiuga atĩ ona matirahota kwĩgũrĩra tũindo tũnini, ona matirahota kũrĩha gĩthomo na kĩrĩa gĩkwĩrĩkanaga kĩarĩgĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrĩ gĩa tũhũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa Rift Valley andũ a kũu marauga nĩ makenete mũno nĩ ũrĩa President William Ruto athiĩte na mbere na gũkorwo akĩruta wĩra ũkĩringithania na aruna ao a kuma kũrĩa Western oro ũndũ ũmwe na Central Region. Nĩ riboti ya mwanya kana andũ arĩa megwĩtwo cabinet secretaries arĩa marutĩte wĩra mwega. Wa mbere etagwo Professor Kithure Kindiki ena gĩcunji kia 59, agacokerwo nĩ Ezekiel Machogu gĩcunji kia 55. Arĩa maperformete ũru gũthomera kana ndige Moses Kuria, Rebecca Miano, Simon Chelugui, Njuguna Ndung'u, Florence Bore, Shepan Tuya, Aisha Jumwa, Davis Chirichir na mũndũ ũgwĩtwo Zachary Njerũ. Acio rĩ mathiĩte 45 to 49%. Aya nĩo me harĩa D4